Guku aikari a kundu gutiganite magikaya kimera kiao guthererio ni mai ma mbura na aikari a Mucagara Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga marakaya kimera kiao kia mbembe na mboco kwanangwo ni theru. Na kuma riu mweri urathirire nigu turambiririe kurira tondu theru ciukite na ciana ciacio thuna tutire tuono kimera kiu kingi itiari nyingi ta hindi ino no ciakindirire miconjo ino iri ndiaririo na hindi wengi riu niguo ningi ciukite ciciaranite ciaingira migunda-ini tondu cihana andu riu ikiraga kuu migunda wira wacio arafu hena ingi ikoragwo inene muno ihambaga muti iguru hena kaundu igambaga science igeta icio ingi riu yeta icio ingi nacio cioka cikirite cioka nginya migunda. Marauga riu marabatarikana kwandika mundu urio gutindakirira theru ici muthenya mugima na ari kumahonokeria mbembe ciao na mundu wa wira tukandika niguo ahote guturirira riu ena banda haha to ngui ndingikara iki ciroraga ngui uria yohetwo wona ngui ciona ni kurugaruga irarugaruga na ndirauma hari eri ikathi mwena uyu ungi ikambiriria kuria theru ici igituika to mbembe tu iratharikira no kinyagia atumia aria marathie gucihura. Ni ndacihurire nginya ngiura ngiona itirora ciagurwo ni atumia cietigirire riu kahi kana anake riu aya ngima. Atumia reke njuge ni mameneto muno ni nyamu ici tondu na imuti iguru wana ni ukuona ikimuhingira ritho ikamuhingira ritho uguo koguo ti nyamu njega na hanini ni igwika maundu moru. Riu makaire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumateithiriria kuingata theru ici mbere ya irehete hathara makiria.